Thibitarĩ ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gũkuua mĩĩrĩ 24 no rĩu ĩrĩ na makĩria ma 40 kũrĩa 26 ndĩrĩ na ene kwa makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 2. Harĩ mĩĩrĩ ĩno 14 nĩ arũme, 10 nĩ atumia na mĩĩrĩ 4 nĩ ya ciana. Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ ĩno Patrick Nyaga augĩte mĩingĩ ya mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrutĩtwo mĩtino-inĩ ya barabara na ĩngĩ kũnganio nĩ mũingĩ na kũrehwo thibitarĩ-inĩ ĩno. Andũ aya moimaga accident scene makarehwo na police, angĩ moimaga mĩciĩ ĩrĩa haha hakuhĩ makarehwo nĩ good wishers kana good Samaritans. Maugĩte ũndũ ũyũ ũkoretwo wĩ thĩna mũnene kũrĩ o kuona nĩ marathiĩ hathara ya makĩria ma 26,000 o mũthenya. Nĩ ĩratũ cost kuma 26 gũthiĩ 60 o mũthenya gũthiĩ na mbere ku preserve mĩĩrĩ ĩno. Nyaga athiĩte na mbere na kuuga atĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrehete mũhatĩkano mũnene mocarĩ-inĩ ĩno, no akauga marĩ na mwĩhoko wa atĩ mocarĩ ĩno nĩ kwararamio ĩkuage mĩĩrĩ 100. Tarĩ nĩ ĩrekwo expansion kana renovations nĩguo yote kuoya mĩĩrĩ ta 100, no tũtingĩhota gũthiĩ na mbere kũiga mĩĩrĩ more than 3 months. Ningĩ atarĩirie atĩ kũringana na watho wa ũrigitani mĩĩrĩ yagĩrĩirwo gũikara mocarĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ihinda rĩthiĩte mũno, akiuga atĩ rĩu nĩ meheretie marĩhi ma arĩa mangĩiyĩra mĩĩrĩ ya endwa ao. Cio mangĩũka kuoya mĩĩrĩ ĩyo tũtingĩmarĩhia, nĩ tũkũmateithĩrĩria ku identify mĩĩrĩ yao, mahota kũmĩoya, mahota gũthiĩ kũmĩthika kũrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũtũmĩte mauge atĩ marĩ ta thibitarĩ nĩ megũthiĩ igoti-inĩ nĩguo maheo rũtha rwa gũthika mĩĩrĩ ĩyo kaburi-inĩ ka hamwe. Mbeca icio no tũhote gũcitũmĩra ku identify mwĩrĩ, kũheo court order na ku dispose in public cemetery kulingana na watho wa public health. Ona arĩa marutaga wĩra mocarĩ-inĩ ĩno maugĩte ona wĩra wao nĩ ũritũhĩte mũno makĩria ta ũrĩa Michael Njũgũna aratarĩria. Mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩtũkagĩra wĩra mũingĩ mũno rĩrĩa tũraruta gũkũ na nĩ ĩhũthagĩra nginya ndawa nyingĩ mũno gũkĩra mĩĩrĩ ĩno ĩngĩ ya kawaida ĩrĩa ĩnene. To mĩĩrĩ yakuo thibitarĩ-inĩ ĩno amu kũrĩ na andũ angĩ gatagatĩ ka 20 na 30 thibitarĩ-inĩ ĩno arĩa marigitĩtwo no matirĩ gwa gũthiĩ ta ũrĩa Nyaga aratarĩria. Thibitarĩ ĩno ya Kiambu nĩ bangĩte gũthiĩ igoti-inĩ kũhoya rũtha nĩguo ĩtĩkĩrio gũthika mĩĩrĩ 26 ĩrĩa ĩkoretwo mocarĩ-inĩ ĩno kwa makĩria ma mĩaka 2. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.